Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Kũgeria gũkira ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manzee. Naye jinga kĩoria ũkamo. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Na ngĩhoka atĩ wĩ thayũ, thayũ wa mwathani harĩa ũgĩthiĩte na mbere kwĩrorera mohoro maitũ kuma nenda-inĩ ĩno itũ ya ũkinyanĩria. Na tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Facebook kũrĩa rĩu ndeto njerũ nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ndeto ciumĩrĩte, na ndeto ici iria cikoretwo ciumĩrĩte nĩ cikoretwo cipostĩtwo kũrĩa mwena wa Facebook kũrĩa rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte ũrĩa atĩ DJ Fatxo ahũrĩirwo thimũ nĩ mũtangathi ũmwe wĩ ngumo mũno thĩinĩ wa Kenya kana thĩinĩ wa ũtangathi, na akĩmũhe mũkana amũtũmĩre mamirioni ma mbeca kana manĩke ndeto ciĩgiĩ Jeff Mwathi. Na kũringana na Fatxo nĩ amwĩrire tiwe woragire Jeff na ndarĩ na mbeca icio, na nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Simon Mwangi Mũthiora ambĩrĩirie hashtag ya Justice for Jeff nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na hau nĩguo atĩ ndeto icio cigĩthiĩte na mbere kumbũka atĩ Fatxo augĩte mũtangathi ũcio nĩ amũhete namba ya mũndũ ũgwĩtwo Simon Mwangi Mũthiora marie, na rĩrĩa aregire kwaria nao koimana nĩ hau nĩho makĩambĩrĩirie kũmwanĩka mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo. Nĩ ndeto iria itakoretwo cikĩhũrwo mũkonde, na koguo nĩ tũgĩthiĩte na mbere gũbuatĩrĩra ndeto ici nĩgetha ona ithuĩ tũgĩkorwo tũgĩkũrehera ndeto iria cikoretwo cikĩaminika, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩhĩria mohoro maitũ. No ndũkaube mĩtambo-inĩ, tũgũkorwo tũgĩcokeria kahinda kangĩ gatarĩ karaya.